Muthikabu nĩ gũkinya arakinya. Akuhe njĩra ĩ. Rĩu no akĩigua rĩu. Ndona rumuruti arare thĩna mũno. Arenda atĩa? Ciugo iria aranjĩta haha. Ingĩrĩka. The Don. Anko wa Kiambu. Ndaigua anko nĩkĩ. Ũrakĩra wĩra nĩ kara kau. Na nĩ gũkarora twakorwo ningĩ no kandona. Ona no kondenda gwĩciria atĩ kandona thutha ici kaigana. Ici tigatigana ũguo rĩu thaa ici. Ũrugarĩ ũrĩa ndona nyandĩkĩra naguo. Guilty. As charged. Aigo karona ta tũracanũka. Tondũ rĩu nĩ raini. Either bici. Andũ maroria bici. Ĩno jinsi ĩno ndĩmenyaga bici. Nĩ bici nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩa? Ni cook. Chef. Yes, chef. Is a chef. Just like me. Bici. Bici. Kana digital analyst. Nocio matingĩona na every day. Bici. Ũrĩa taumaga nyũmba nĩ ũcio ndĩrakwĩra. Bici nĩwe mũnanaga o mũthenya. Bici kana Saimo. Nĩwe Saimo nĩ ũkũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ warora kĩndũ ndaratigĩte rungu. Ona gũthũkia mwana ina-inĩ mwana ndagĩka 5. Njĩke ABCD. Arĩa makagĩrwo kanitha kũu. Ti atĩ nĩ mũndũ na kũu kuma na kũu bara. Na namenya rĩrĩa mũnene gũthiĩ kũndũ matinda rĩu nao kũu. No nginya. Yes. Na nĩ endete ciana mũno. Boro. Au nĩ ma. Nĩ wegeithania runguruti. Tũgeithanĩrie kũu mũno. Karau kameme-inĩ. Ngai akwendete mũno. Anko wa Kiambu. Rĩu tũrĩ hau rĩ. Baba nĩ aborirwo, ngari yake nĩ yaborirwo. Magĩũka na master key. Makĩruta kamera, makĩruta indo. Na ndanjĩrĩte tũtiarĩtie. Arani agapostete. Maramoposte makĩmũtigĩria microphone. Akanĩrĩre. Atĩ nĩ aiywo. Rĩu nake rĩu thĩna ũrokĩra rĩrĩ. Mbere ĩyo rĩ nĩ augĩte atĩ wa Mũnyoro nĩ etheire nguni. That 7 cioka gũthararia mũcemanio nĩgetha iguĩrwo tha. Era kũrĩa gũthwo nĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo karma. Na andũ maroka maramwĩra atĩrĩrĩ onawe nĩ wĩyetheire nguni. Cioke igũbore. Ũngĩtwĩra atĩ nĩ ũraborwo na maratigire indo imwe hau. Matigĩrie kĩ? Maramũtigĩirie microphone. Na tũindo tũngĩ hau ũguo twa kamera marageta gũkua ciothe nĩkĩ aĩkorwo nĩ ama. Stacy. Orocio. Mũkinyanĩtie kũ? Very sad. He's very sad. It's very sad. Amwe twamũiguĩra tha. Very sad. Umegwera tha ũgĩtheka. Nĩ gũkĩrĩra. Nĩambĩte gũcambia wa Mũnyoro. Kana we nĩ kũripota. He's a blogger. He's a TV social media. Nĩ blogger. Andĩkĩte macambie wa Mũnyoro. No. Akĩandĩka maũndũ marĩa me online. Marĩa marandĩkwo. Andĩkĩte atĩa? Ndionire. Mũnene nĩwe. Augĩte wa Mũnyoro nĩ etheire goons. Ciĩke atĩa? Ciũke ithararie mũcemanio nĩgetha iguĩrwo tha. Rĩu nĩ ngĩaborwo nake maramwĩrwo nake nĩ ũreyetheire. Nĩakũgũra ingĩ. Ona nĩ ambirie kũheo. Nĩ ambirie kũiguĩrwo tha. Ndona ugĩte nĩ arahirwo thimũ njerũ. Hiya. Kule kwetu kwa Smart World. Kwanyu. Nĩ arahirwo. Witũ tũrutaga wĩra. Koguo na ndarĩ na thimũ ya citũ rĩu tũmũ-flash. Rĩu wamũhũrĩra ũkaji-introduce from the top. Ndarĩ na thimũ rĩu. Na matigakiuge atĩ arakiugaga ũguo nĩgetha heo njerũ. Ndũĩ na andũ matingĩaga kwaria. Nĩ ũrona ona nĩ ĩkũrire. Wĩke kĩũndũ. Ũbange. Aca. Ndangĩka ũguo. Nagũrũria tere kogima. Andũ arĩa menderu icio matikoo maũndũ. Nataramĩte gacambia mũnene atĩa. Atĩ mũnene nĩ etheire goons. Ona ũtarĩ kũratuka araborwo. Agera ona nĩ ũkwĩyetheire. Athoretie mũthuri wa Reverend. Toro kathi Reverend.
Karma iracemania nake hapa kwa hapa. Pole kwake. Ena munyaka. Pole. Nduri naguo rehete wari mwariri. Nduri rehete wari mwariri. Wari mwari fiu. Shahidu gitige waru ucio. Hatire tututigagia kindu. Undu uri wa fiu urehete thina. Ni muthuri urokite ire mwanake uyu munini urokite mu Gen Z. I show speed. I show speed. Haya, ndio aronirwo ni andu 48 million. Yes. Na kuratuika riu undu urehete wari mwari. Na arare Africa, oketete Africa yothe. Yothe. No kuratuika guku to ne ugite ni eguka ri. Thabari yake irari bangire. No. Ni thirikari. Irehete wari mwari kuratuika thirikari ni huthirite makiria ma bilioni 2 mano niki nigethe murehe ndona uria guku nginya rora gikaga sama soti-ini areka sama soti nginya hakuhi na muruthi ndege iguru ndege araheo ndege cia nyamu icururagia nyamu haya ko arokite wikari tondu mabururi maya mangi tutira muonaga na thirikari ko arokite wikari ni angiragera irio expressway na affordable houses ni angiratwarwo na guku na affordable houses na kiharo kiria kirakwo ni athungu aigana mokaga guku matumagira minsi ciao imandagira twetwo ni uwezo na guku dadi kwit mundu ucio urehete thina muno tondu andu ni mararehe thina okete kugathiriria Kenya tondu Gen Z guku no gucambia guku tutire no cai bilioni 2 nacio iratumika ihuthikite kumurugamirira kila kindu kuria guothe arathie na security na andu yes mundu marahete thina muno turamenya na manathi maragoma Thursday nathi ni iragoma yes haya ona ru mararehe thina maruga mbeca ta icio ri ingiranetwo kuri handu acio kana ciheo irio kuria Kenyatta ndiiguite gatonyo kiuga indiiguite ugite arwaru ni marararira imagine ndiiguite ugite arwaru ni marararira Kenyatta makoma anana amwe mwana wa kianda na amwe mwana wa iguru imagine kai na I show speed na bia he's mundu rakiono ni ando 6 point something billion yes mundu ena indo ndakiratina na indo macio ndimuonaga na Messi niona ni hindi ndirajiri kumuthikiriria hau ndona ndekirirwo ni Adrian yes yamwe nahoretwo mbica na Messi na Ronaldo riu uku iguru imagine urehete wari mwari andu marehire thina andu kona kaba bicho mangira kigurire uria kamera kururia influencer ito akire influencer magira muhete mamugurire thimu iria latest piu 2 billion kai 2 billion tionete toro ithuĩ riu twari warafu na menya turi hau tukimaka ni 2 billion ri turamakio ni 2 billion ici ciathie kahiga na karatutiga ndonete toro kamana arauga I arrange my allegiance. Yes, I arrange my allegiance. I pledge my allegiance. I will not move a bit. Kwa munene wa bururi. Araugire we munene wa bururi wa munene wake na we no makia makiu kia yeru na ku ndakaima. Kaya umete? Ni arahanaga ta mena wa munyoro hapa na pale. Wewira. Wewira. Ona ndio tata thiete kundu. Dona tario kubangaiza. No kiugaga ciothe. Iyo ya show speed ingikorwo no ni maranyititwo geni ni waziri. Ni thuona na kuko ngiarathia ate kunyitwo ni mundu. Anyititwo ni wa miano. Na gatira mumenya uri gatingi mumenya. Ona ni kuria nu uyu. Wow. Nekeka. Who's Ruto? Ni anoridia kwirire ira. Who's Ruto? Ruto is the one who government if they give you 2 billion. Nonsense. How can you ask that? No, don't demean 2 billion. Don't moe. It's pesa for mama boga. Don't moe. Korukau. He brought bottom up. Bottom what? Say what? You say bottom what? Go abatige. Tondu ndonire karatinda gakueto karakuwa bibi ndege ni ngoria thori. Ngoria tho hetwo kigana cio no ngima. Acio no ngima. Ngoria tho wito. No ngima ucio ni bata ni ahune. Ndategereke tukuago hana.
mundu ngoria turutaga wira hamwe kambuni pora turutaga kumone ngoria mamuheaga ki ngoria thaici ngoria thaici no aratinda nako no nako ratire kona kinya mutaki ukiri ona karama karatinda kuguru-ini gwake na kena cigana muhuko bia kone ka bilioni karahetwo cigana guku bilioni 2 na Goliatho no anga 50 tano na githuku no kiramugia aria kimwe karia ciugo tapote akauga kimwe yes. So what is told you telling me you are just yes. And you know yes. Tasio ona oigua Ronaldo magiukata guku agakorwo no moke na ma prince maya mokaga guku they come to bring taru ucio fati gukwa atige gi foundation ta ku agitwaro taru ku arathire mukuru kwa njenga korwo ni araturwo kuria kuna siweji matige tu kumutwara kuria kwega atige kana thesta Samido Foundation Samido Foundation ni okay ame support atige ta milioni 300 yes no na ru aratwarirwo kuria ucio oi no ikono ni ando 6.5 billion the most followed YouTuber in the world ucio fati gutohe yes. No ithuĩ twega tuni ithuĩ tũkorwo tũrĩ atongu ithuĩ nĩ kũmũkua agiri 50 Goliatho aramũkua bibi no aramuonia gũkũ no rĩu Goliatho no akĩonaga kũraihu twetheirwo mũndũ ũrĩa ũrona kũraihu Goliatho aratumia na magera gatara mboco sim kwena fashion agency Goliatho no rĩarua mũnyite guoko ũrũria mũgeni nake chipukizi akaura video ndani ndangĩoneka ndoni nĩ busy no imagine atĩ no wonete atĩ mũndũ tocio magĩteng'erania mũrigo atĩ mũrigo ona nĩguo kĩng'athagia gĩtingĩona mathaa macio gũkwenda rĩu acio Goliatho Goliatho arũrĩtio Goliatho rũgo yes no of course tissue well you guys will tell me you're taking all this man yeah nyenje tu tareke tore virusi haha nĩ irĩhwo mũrimũ rĩu nĩkuo kũrarĩa nĩkuo nyota ĩkirĩire nyota rĩu nĩyo tũramba kũheo thaa ici na tũrahingũra bara na ũpumbavu arĩa angĩ nao ithuĩ kũrĩa rĩu tũgũgĩthondekerwo bara tũheo mbeca kura ciĩ gũkũ kura araugire rĩu gũkũ rĩ mũnene by then nĩararirie na arauga we ti mũkĩgu Yes, pumbavu. Ate no atige kura iria nyingi biũ cia kĩrĩma. Milioni 3. Athi agatanganania na kura cia wapumbavu na gũkũ ũguo. Atige kura kũrĩa ũhoro rĩ harĩa harikĩire. Andũ arĩa mamũtũmire agatuĩka president. Ate atige akahang'ania na kura cia wapumbavu. Nĩgũrĩire tabakĩra njigua ndĩrenda kũigua atĩ Stacey ũrauga mwanake ũcio nĩ net worth kĩ? Net worth yake rĩ nĩ $30 million. 30 million USD times, and how old is he? 20? He's just 20. Good. Times 129. He's worth 3.8. Ashokere uprasi is 2. 5. He's worth 3.8 trillion. Riu afati gũtũtigĩra milioni 200. 3B. Wow. This a billion. Yeah. He's a billionaire. So he's a billionaire. He's a billionaire. Shillings, yeah. 3.8 billion. He's a billionaire. Na miaka igana? Maĩ macokagio kĩrĩa. O harĩa maingĩhĩire. Iria-inĩ. Andũ nĩ manyue Brufen. Icio ntoko nĩ aramacokeirie. Atigĩcokia. Akiona sisi ni wale watu. Teka ate hau. Akĩwĩigue. Ngũhe ndeto icio kona. Nĩo na rimwe tũraropoka. Tũracambia na niĩ ndienda mũndũ ũracambia. Ndio mimi nikuwe rais. Si nyinyi mlinipigia kura. Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu wanipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu? Niko karatibu.
Niguo kana tiguo. Agama. Mimi nikuwe rais. Si nyinyi mlinipigia kura? Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu wanipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu? Niguo kana tiguo. Niguo. Ucio kamuigua gwa Thamburu. Maumagĩra matohete. Aiwe kũu nĩ baibũra gatwĩra. Watu wanaongozwa na mtu ana manifesto. Munyora augire aka. Mtu pumbavu huyu. Atu ni wapumbavu. Munyora augire ati atũndagira aikarire akambire kĩrĩma atũndagira nginya mĩtura. Nĩguo kana tiguo. Ndani ngosho. Mũrũ atũndĩra mĩtura kĩroko menya nĩ akambĩte. Ucio ari kũrĩa agathiĩ no agatũgũtha. Wena guo bũrũri ũrĩa agariũra. Nĩguo kana tiguo. Nĩguo kana tiguo. Nĩguo kana tiguo. Imagine. Nĩguo kana tiguo. Andũ aitũ makauga atĩa kũu? Nĩguo. Atumia makarĩra. Nĩ mũna mũthuri ũcio. Ũngĩona mũndũ ũrendwo nĩ ciana. Karega na shati ũguo. Matiramenya nĩ kandoni. Karega na shati. Yanko. Reke itũrĩkie thirĩ. Ngĩma reke kĩrĩ thirĩ. Kĩrĩ thirĩ wa mĩaka ĩtano. Ndĩgĩkĩrĩhe. Kĩrĩhe. Kamuthi kabuoke. Katwĩra cia Cooperative Bank. Mĩandũ aigua marainaga kũu. Twehererwo mũnene witũ makamũinĩra ekwenda mahoya akwendo mahoya mũthenya nĩ mũkinyu ndũraga njetereire mũthenya ũyũ wa Sharini witũ agakinya rĩ mageka ũguo mathĩra ũraga njetereire nĩ wa Sharini witũ agakinya ĩ nĩguo kana tiguo nĩ muone ũya mũthenya nĩ mũnene nĩ mũkinyu geithĩkai mainaga mũthenya nĩ mũkinyu ta kĩrore wone mũthenya nĩ mũkinyu wa Sharini wone mũthenya nĩ mũkinyu mũnyitĩre wa mwana wow ithuĩ twĩ gũkũ Dedan Kimathi thibitarĩ tũrauga ona kana gaka ingĩciara no nyende gũgatua Sharini tondũ mũthuri ũcio ũrĩa endwo nĩ twana ũngĩendwo nĩ twana no endwo nĩ mahiũ horo ũcio nĩ ũtũkenetie ũrenda kuga rĩu mwana ũcio rĩ ahana hĩndĩ ĩrĩa Musa atigirwo agĩtwarwo kwa nene atĩ Musa agimara nĩ arĩũra Musa agimara nĩ arĩũra thiĩ kũrĩ Israeli ũhoro ũcio nĩ spiritual very spiritual tondũ mwana ũcio hana mũtha ũrĩa mũtha atigirwo akĩoywo agĩtwarwo kwa mũnene agĩikara kwa mũnene arĩaga na nene no mũtha rĩrĩa agimarire akĩona aca ndĩgũreka andũ ao marĩo nĩ thĩna mũtha nĩ acokirie akĩũra agĩthiĩ gũikara na Israeli nĩguo kana tiguo ũguo mwana ũyũ mũrona haha Cooperative Bank maraiga atĩa Mheshimiwa Mirugo Kirinyaga Central nyinyi mnataka viboko listening to nĩguo kana tiguo yake nĩ Kirinyaga andũ aya marenda iboko abai ũrenda twanũrwo listening to you on our way to Nyeri with who where we had some successful days with from Nyeri kũrĩa Nyeri ũrigũka wega nĩ wewe mũndũ witũ no nginya Friday ngũgũrĩre kĩnuthu ngũrie kana kau no gaitũ nĩ kamũrima
Kenua muno gathi hau utindo gicenene hau tangia uguo na broga mambia wetha kana Murigo tawe ukira thabari njega mundu ni aruta wira kuria arutaga mundu ni endie hari ari mundu ni endie ciraha yake yes murigo tawe rutere kuu kwa tutamu wandu ni ikare kuria ari no igwethe twika meme tarima kuria ari no ni maroke mugonda kuria marokaga no nyue macani ma LNT umirie mbere mundu ni umirie mbere kuria arokaga kuria ari migunda ni miingi ya kurimwo no murigo arakimenya ndirae na ndirakionira tumia makeina tuturaga twetagirira muthenya ugakinya ri mukire muone muthenya wakinyu mune akaigua emotion akamba kuhoria microphone akoguo akarira mara mwe mundu aweka interview kiundu kia ngai tikie ngai ni mundu ngai ti mundu kana kararega nake imagine ore ire nyota tanyua cai wa Ellen Premium Tea kapu ni mukinyu guku nyotoke ndenywiraga cai wow ngekwira maundu ni mothe murigo ngika no eke mothe no anore atangiruta ni waguthi matinde na show speed areto I show speed kana Mr. Watkins Junior ndake mu mathutha ndekwenda go feature Mukireja gocio ndore nguthiwe ndekwenda go feature video ini cia I speed abore kabagara ni gakwanyu Toga ngimane ya kabagara abai murigo ngimane ya kabagara Raha Premium yes murigo rauga ati huko Nyeri ni 2x2 hawati huyo wa Munyoro na sijuzi nilikuwa nimeona wamesema 1 time bado sasa ni gani mzuri ni kugoja tuende kwa debe wacha tukae tu hivi wacha tukule alafu tutajua mali tutaweka kula ona Wanyeri ona ni mali nimeenda biashara muno idi amuni ni Friday na wa Munyoro wa Munyoro agitulire turie nginya gavana eira ira gavana ndakirugire muno ugi maraja koine na baba no mundu othara wingiritio njogu ona matia ngethi aingirio njogu egererwo bureni siasa ciwana na bado aringaringo mekamwe haroroki amenya iria riu no kadogo tumarigo twana kuria githi kidogo enya kiru gwikirwo hana muharate-ini marigo maraya ndona ng'ombe itagwo ni getherie marigo maraya maya maraya